Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekirwo kaunti-inĩ kenda nĩ rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihooto cia mũingĩ International Justice System, gĩcunjĩ kĩa 42.9 harĩ igana nĩo matũngirio mĩnyamaro nĩ maabithaa a borithi na mba nene arĩa andũ ethĩ. Gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana nĩo mahũrĩte riboti cia mĩnyamaro kũrĩ honge citiganĩte thutha wa kwaga kũruta mahaki, gũikio thero matandĩkĩirwo mahĩtia gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. We noted that most of these incidences happened towards the weekend, especially in Friday to Saturday, and mostly in the evenings, particularly from 5 p.m. towards the night. Kũringana na riboti ĩno, andũ aingĩ magaga gũtwara mateta mao rĩrĩa manyamario nĩ maabithaa a borithi nĩ gwĩtigĩra kũhũthĩra mbeca nyingĩ oro ũndũ ũmwe na kwaga mĩbango mĩega ya kũgitĩra aira. We need to educate the public more on what the various CJS institutions do, what their mandates are, and how they can engage them, and what kind of support they can get. Rũhonge rwa igoti naruo nĩ rũkĩrĩirwo nĩ gwĩkururia harĩ gũtuithania macira maya na gwethera kĩhoto arĩa mahutĩtio, ũndũ ũrĩa ũtigaga maabithaa a borithi matoeirwo makinya. The judiciary must ensure that cases of police misconduct are handled expeditiously. I keep saying this and I'll say it again. If we can do election matters in 6 months, imagine if we held cases for police misconduct in 6 months. What deterrent would that make? When survivors share their story, it's not for us to sympathize. It's for us to hear the pain they went through and commit to do something about that pain. Riboti ĩno nĩ yendekithĩtie honge cia ũgitĩri gũthingatithia watho na cia gũtetera ihooto cia o mũndũ, kũrutithania wĩra oro ũndũ ũmwe na gũkorwo na waragania rũhonge-inĩ rwa borithi. Integration of digital mechanisms for reporting. I think this is already happening, but the issue is centralization, because we found different people with reports of police abuse of power. IAU, police stations, CSOs. If people have to wait in court over 10 years, you're still at the plea stage of a case. The question is, like Rex Masai, we are still at an inquiry. When will the family of Rex Masai see the matter go to the stage that the DPP prefers charges and we commence prosecution? Akenya mwena-inĩ wao nĩ morĩtio matikamaĩrĩrie harĩ kũhũra riboti rĩrĩa mekora moko-inĩ moru ma borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.